Mwirire goko nikuo kwanyu. Wacerirwo ta miaka igana mithiru? Miaka ena mithiru. Riu wewe wina miaka igana? 50. Wina miaka 50. Haya, miaka 50 ri ni uthomete thukuru? Ndwathire thukuru iriku? Jora primary. Secondary ni wathire? Ni githomo niki? Ni mbeca ciagire. Okay. Riu ri muturei-ini waku warikia thukuru ri githomo ni motwaranaga nakio wega? Biu. Wokaga namba cigana? Rimwe. We no watongoragia? No warikia class 8 mbeca cikiaga? Biu. Riu njuria atiriri. Ari mugi muno. Wari mundu mugi? Mugi muno. Nya bibiri. Athire po. Nginya class 8 we no watongoretie? Nginya 5. A6 no watongoragia? Bado. Niwe? Ni agi. Riu ri kiuri ni atiri riu tha ici ri warikiriria ri warikia class 8 wacokire ugithie ku? Warikia class 8? Oguo. Mawira guku ma kawaida. Si farwa cia kawaida. Okay. Riu ri kuma hindi iyo ri uturite urutite wira ci farwa? Gaga gaikara oguo. Kugimara mwaka uriku? Ari munini muno. Wari munini muno. Ni sawa ndungiririkana na ni wega. Kiuri kiki ngienda gukuria ri mawira ukoretwo kiruta mawira ma cibarwa kundu ngorani. Ni unyua njohi? Nyua kanini. Kahota toro. Ni kega muno ga toro. Ona ni ndiarega unyue ni kega muno ga toro. Gathigara ni unyuaga? Kabangi ni unyuaga? Asa. We no kwimenyerera? Biu. Tuonie. Toma oguo. Oguo. No kehumbira? Mwihumbire oguo tuone. Ni. No rira imagine. Oguo regu. Na riu ni tondu wa ukuwa akoretwo agikoma ri ni akoretwo agiturwo ni mbaru ndituo ukira riu no watuonia no kiria kiangenia muno about Muirore ataugite despite mathina mau mothe Ngai no mwehokeku na ni amwetereire ona ndungitikira you brother ikare haha ona ndungitikira kana ona angikorwo hana ate no nginyo muteithiri nigetha ikare wega na nigetha muthuri ikare wega agie na gitanda tari guku ni araturwo ni mbaru guku tondu gukoma andu ha nginya gukieri those long hours ni ukuigua mbura yo ira araraga arugamite kana ikarite thi hari uguo irio ciake no ndikwenda gukuonio ri ihana mwanake uyu ari ya maembe ndona maembe hari uguo mwari ya maembe riu ri. Hi good people, my name is David Dugu, the CEO of Fineland Properties Limited. We are introducing to you our newest project called Genesis Estate. It is situated in Kambirwa, that is in Kiharu constituency, Murang'a County. The project has all social amenities, water, electricity, and well tarmacked roads. The plots are going for 700 and we have the discount for the very first 5 people going for 660. If you want to reach us, our physical offices are at the Fineland Business Center in Keno, and you can get to us through our phone numbers, either WhatsApp or a call. Through the number is 0768 88 99 23. Once again, our number that you can get us to us is 0768 88 99 23. Thank you.
Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wega wake no tigi wake na thithi namba ko gituonie ni tumucokagiria ngatho ni tondu wa wendo wake ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa mbari ya Marigura nyamukire mwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia mbunge gia Kigumo kuria tukite gucira ni tondu wa maundu ngurani maria tugukorwo tugikwira tukurehagera tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagera maundu maritu andu makomakira thiini wa uturo kwina andu angi moka guteithikira guku kwina andu angi moka kwiiturura guku kwina andu angi moka ukena guku tukwiraga ithuothe tuhea mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura na mundu akaria rugano rwake kuringana na uria we angiona ithuĩ tutijanjagi mundu tuthikagiria mundu ithuothe turiethia muoyo na nikio wagikwira ikorwo we muthingu thie kungi ithuĩ turiethia muoyo ithuĩ tuikaraga twina thayo wa mwatha noguo niguo tuhana gwakinya ni guteithia tugateithia hara tukuta guteithia o twetereire muthenya umwe wa mithenya imwe Ngai ni agakorwo agituhe muoyo no no gagurikenia tukwira andu metagwo Fineland Properties Limited acio ni endia broti nguthi guku bururi-ini ara manakwenderia broti ngurani guku thiini wa bũrũri wa Kenya twina broti kana twina a project jiritagwo Genesis estate na niyo tukoretwo tukirigurio kaida atari kunene na ni njiri tukorwo tukwira maundu maingi muno maria tukorwo ukinyitanira wambe uthikirie uhoro ucio nigetha tukunyitio geni karibu sana. Thank you. Umothe uranyamukira imwe kwa imwe otuguda kumenyithia kundu gwitagwo Kigumo constituency guku ni kwa mbunge etagwo Munyoro, governor etagwo Kang'ata, senator etagwo Nyutu, women rep etagwo Betty Maina. Guku ni kuo ndi muthenya wa umuthi ngiuka gucera na kindu kiria kinguciriria gucera ni tondu oro mucie gutiagaga mathina ngurani gutiagaga mundu wina moritu gutiagaga mundu na challenges ngurani no macio mothe ri no matuteithagiria guthi na mbeko tukiona miturire na njira ngurani maita maingi ngwiraga atiriri angikorwo Ngai ni akurathimite na mucie mwega ucokie ngatho aiko ni ukomaga handu hega ucokie ngatho angikorwo we ni uraria no kanyua ugacokia ngatho aiko hatiri handu murimu urakugia ugacokia ngatho icio ni ndu iria Ngai akoragwo atuhete for free na atuhe for free tunaga tari undu wa kawaida no Ngai no atuteithagia tukota gwika maundu maria mangi mothe tura kungeteka umuthe togwo ndira kumenyithia atiri haha urona ndugamite haha uguo guku ni nyumba ikomagwo ni mundu wi muoyo na mundu Ngai igite muoyo ndikana hiwe uraji ndorera gwaku kuhana uu hihi ona kono kurio ri mwana waku ri no wende akorwo akomete haha uguo kana sawa kana ndari sawa kana ni muguruki kana ti muguruki kana ni anyuaga kana ndanyuaga gutire gitumi orona kiriku kingituma mundu akorwo agikara maisha maria na matabati guikaro ni andu aria kawaida nikio ngwiraga hingo ciothe hindira Ngai areka tuge na opportunity ya kuona maundu ni wega guteithiriria andu na tumuhote kumekira kaundu katungota kumekira nigetha maikare miturete ya andu otogwo ndakumenyithia ni ati guku ni mundu ikaraga kuo na ino ni nyumba yake na nyumba yake ngwiciria ni urakimiona already ni nyumba haha niho agikomaga haha niho gitanda giake ena ngwiciria ni yakagiria mwaki ya utuku kwagia heho na msimu wa maembe ngwiciria ni rakiriaga maembe nyumba ndikiri na murango na uguo niguo ikaraga undu mwe njuga ni atiriri nie ri ndigenda gwiciria mundu uyu ni mwega kana ti mwega assume kone Jesu Kristo atungana na mundu ucio ri no amuiguire tha no amuteithie no arugame nake no amucenjerie muturire no ende kumenya ni wandira iriku no ende kumenya kwao niku no ende kumenya ndo maikaraga atia macio ti Mukristo angirora na nikio gitumaga Ngai areke tuone opportunity ya maundu ta mayo guo umuthe ndi na mwene thiini wa gikaro ikiuka awa one tugeithie horo waku ni muno uri okuo wega wega mwathani arogocwo amina horo waku poa magwitaga atia muiruri ri ici cietagwo atia ici waregire kwenja niki ndirendi waregire kwenja niki kwenja ni ukwenja ni mbeca wagite kunginengerwo mbeca tha icio ngithii kwenjwo tugeithie andu mere maritwa maku mothe mageithie amurega muno turega muiruri Tuito ni guku tutina mathina oteva maingi muno riu ri irungu waiga betero irungu muiruri guku ni kuo kwanyu
waciarirwo ta mĩaka igana mĩthiru? Mĩaka ĩna mĩthiru. Rĩu we wĩna mĩaka igana? 50. Wĩna mĩaka 50. Haya, mĩaka ĩyo 50 rĩ nĩ ũthomete thukuru? Ndwathire thukuru ĩrĩkũ? Njora primary. Secondary nĩ wathire? Nĩ gĩthomo nĩkĩ? Nĩ mbeca ciagire. Okay. Rĩu rĩ mũtũrĩre-inĩ waku warĩkia thukuru rĩ gĩthomo nĩ motwaranaga nakĩo wega? Biũ. Wokaga namba cigana? Ĩmwe. We nĩwe watongoragia? No warĩkia class 8 mbeca cikĩaga? Biũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Arĩ mũgĩ mũno. Warĩ mũndũ mũgĩ? Mũgĩ mũno. Nginya thigiri. Nginya class 8 we nĩ watongoretie? Nginya 5. A6 no watongoragia? Bado. Nĩwe? Nĩ angĩ. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu thaa ici rĩ warĩkĩrĩria rĩ warĩkia class 8 wacokire ũgĩthiĩ kũ? Warĩkia class 8? Ũguo. Mawĩra gũkũ ma kawaida. Cibarũa cia kawaida. Okay. Rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ũtũrĩte ũrutĩte wĩra cibarũa? Ngaikara ũguo. Kũgimara mwaka ũrĩkũ? Arĩ mũnini mũno. Warĩ mũnini mũno. Nĩ sawa ndũngĩririkana na nĩ wega. Kĩũria kĩu kĩngĩ ngĩenda gũkũria rĩ mawĩra ũkoretwo ũkĩruta mawĩra ma cibarũa kũndũ ngũrani. Nĩ ũnyuaga njohi? Nyuaga kanini kahota toro. Nĩ kega mũno ga toro. Ona niĩ ndirarega ũnyue nĩ kega mũno ga toro. Gathigara nĩ ũnyuaga? Kabangi nĩ ũnyuaga? Aca. We no kwĩmenyerera? Biũ. Nĩ wega mũndũ ũrĩa akenaga rĩ nĩguo akenaga noguo ebange ũguo. Rĩu njũria atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo gwaku ta tuonie gwaku ũrĩa gũikaraga? Kũhana ũguo. Wambĩrĩirie gũikara nyũmba ĩno kahinda kaigana atĩa? Nyũmba ĩno ĩkagũa kamĩaka. Ĩkagũa ũguo. Ũkamĩaka? Nginya rĩrĩa rĩu wehotire gwĩthogotanĩria kanyũmba gaka? Nĩ ũrutaga wĩra? Mũno. Ũthũkũma mbeca ta cigana? Ĩmwe ũthiaga barabara. Gũthika bara? Rĩrĩa ngwambata ũguo nĩ ndũngana na andũ magĩthika barabara rĩngĩ nĩgetha mũndũ heo ka 50 kana 10. Nĩwe? Na rĩu rĩ ndũngĩhota tambo tũingĩre nayo gũkũ nyũmba nĩgetha rĩrĩ ũnyonie ũrĩa wĩikaraga. Rĩu gũkũ gwaku rĩu ũkomaga kũ? Thiĩ harĩa ũguo, thiĩ rũgama harĩa ũguo. Rĩu ũkomaga kũ? Hau ũguo. Mũrĩngĩti waku wĩkũ? Ũyũ. Nĩ ũcio. Gĩkorero gĩaku kĩha? Ndithĩ. Nĩkĩ? Mathĩna. Gĩtanda gĩaku kĩha? Ndikoragwo. Ndokoragwo. No nĩ ũrĩ redio? Nĩ yaragia? Ta mĩhingũrĩre? Nĩ mahiga ũtarĩ? Ta geria uone kana nĩ kwaria. No nĩ mahiga ĩtarĩ. Rĩu kau ũkomete nĩko ũthikagĩrĩria? Ũthikagĩrĩria station ĩrĩkũ? Ya Kameme. Mũno kũu mũno. Nĩ mũtangathi ũrĩkũ wendete mũno wa Kameme? Oni nani ndutaga wĩra kũu gwa Kameme. Nĩ mũtangathi ũrĩkũ wendete kũu mũno? Meho. Tau. Ndwamaririkana? Nĩ iguaga Gatonyo wa Mbũgua? Ona mũno ũcio. Nĩ iguaga Baby Top? Biũ Baby Top. Acio othe marutaga wĩra Kameme. Nĩma. Ndũkĩmageithia harĩa mene wa mageithia? Mageithia haha nĩ marakuona. Amehai. Mageithio haha ũguo makuona haha ũguo. Amegeithia mũno. Nĩ mageithĩka. Rĩu thaa ici ĩno nĩ ũrugaga? Ndona. Wona nĩguo ũrĩaga? Ndona. Nĩguo ũrĩaga. Kũhe hĩndĩ wagaga?
Biũ. Nĩ ũkũrarĩra Maita maingĩ. Ndona ngaga. Ibarũa. Kĩbarũa. Nĩ ũrĩ aciari? Aca. Nĩ makuire. Heri. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa kũrĩrĩ tarĩ kwĩna mbura nene mwena Yoira. Yoira rĩ wĩkaga atĩa? Kũrũgama. Ũraraga ũrũgamĩte? Nĩgetha ndũkairĩrwo. Tarĩu ũguo hwaĩ-inĩ kũroirire. Ũraiyo ũrũgamĩte? Rĩarĩ aho. Ũraikarĩte hau ũguo? Kaĩ nyũmba ĩno ingagĩra maĩ? Mũno nginya gũkũ ũguo. Rũhuho mũno. Rũhuho rũkaihũra gũkũ ũguo. Kinya ũkaremwo nĩ gũkoma. Mũno. Wanageria we meciria maku ũkometaga wĩciragia atĩa? Omete haha roti itangĩtoria. Ũkona to gũkua? Aca. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai no agoka? Ngai biũ. Nĩ ũmũhoyaga? Mũno. Wĩraga Ngai atĩa? Ndĩmwĩraga wega Ngai kũnjikaria hau ũnjikarĩtie ndĩna mathĩna maya. No kamũcokeria ngatho? Mũno. Nĩ ũmwendete? Mũno. Nĩ Ngai? Ngai. Mwĩrĩ anga ũkũgiaga? Niĩ? No mbaru. Ciga gũtura? Ũguo. Nĩ tondũ wa gũkomera thĩ? Tondũ tarĩu thaa ici haha ũmenye ndĩbonaga. Nĩ tondũ ũmenye gũkoma haha thĩ nĩ ũkwandwo. Nĩguo. Rĩu rĩ wĩkomaga haha na no ũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tondũ nĩ akũigĩte muoyo na nĩ akũmenyereire wega biũ. Rĩu rĩ nguo ciaku ciĩkũ? Ici cihana ikũnia. Maembe maya nĩ makĩ? Nĩ kũrogota ũrogotete? Na nĩ wakĩona nĩ morĩa ta ũkomonia haha ũguo? Maya nĩ morĩaga. Thank you. Na thaburia yake nĩ mwakĩmĩona haha ũguo? Thaburia yake nĩwe ĩno? Nĩwe ĩno. Nĩma. Ici nĩ irio ũkũrĩa? Ona no ndicite. So thank you. Nĩ wakĩona ngwĩciria nĩ wakĩona. Rĩu rĩ maita maingĩ ũrugagĩra haha? Kuraga mũno. Kura. Mũno. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũngĩtũngana na mũndũ ũrenda gũgũteithia ũngĩmwĩra gwĩkĩre atĩa? O ũndũ ũmwe tu. Ũngĩndeithia? Wanyue rĩu? Ta niĩ rĩu? Ũgekĩre kanyũmba? Okay. Good, thank you. Ukatume haha ũguo nja. You know sometimes maita maingĩ ũtarĩa njugaga, nĩ njĩtĩkĩtie andũ arĩa metĩkĩtie atĩ thĩ nĩ ya Jehova na indo iria ciothe cihũrĩte kuo. Mwanake ũyũ mũraigua haha ũguo, kuhĩrĩria haha ũguo, nĩ mũndũ ũgereire ruo rũingĩ mũno na nĩ wakĩona nyũmba yake ĩhana. We araiga nĩ acokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ amũigĩte muoyo. Ona angĩkorwo ndarĩ na gĩtanda nĩ arera Ngai nĩ wega tondũ Ngai nĩ amũigĩte na nĩ amũmenyereire. Na nyũmba yake nĩ mwakĩmĩona. Sometimes rĩmwe andũ nĩ marigagwo hihi nĩkĩ maũndũ mamwe mathiaga, rĩmwe nĩ gũthiaga ũguo. Na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai areke maũndũ ta maya mahanĩke nĩgetha ithuĩ twĩhokete Ngai na ithuĩ ahonoki, ithuĩ tumbũraga Kristo atĩ nĩwe mwathani nĩgetha ahote gũtũ challenge. I'll give you a story ĩrĩa ĩheanagwo thĩinĩ wa Biblia atĩ kwarĩ na andũ atatũ makorire mũndũ warĩ mũhũre nĩ mĩkora. Ũmwe athiaga kanitha-inĩ akĩhetũka mũndũ ũcio na agĩthiĩ kanitha-inĩ o gũthiĩ gũthaitha Ngai. Ũcio angĩ arĩ mũtungatĩri akĩhetũka mũndũ ũcio agĩthiĩ. No nĩ harĩ na Mũsamaria warĩ mwega. Agĩthiĩ akĩmũtwara mũkawa-inĩ arĩage na akanyua, no mũico wa mweri agoka akamũrĩhĩra thirĩ. Gatagatĩ ka andũ acio atatũ rĩ, no warĩ mwega. Mwanake ũyũ niĩ ndimũĩ, twagomana nake rita rĩa mbere. No kũringana na ndona nyũmba ĩno, ndĩbatiĩ gũikarwo nĩ mũndũ
wi muoyo ni abatie guteithiririo na njira imwe ria kana ĩrĩa ĩngĩ na njira atiriri ithuĩ tũngĩmũteithĩria tu tũmũhe kanyũmba ga 10 by 10 kuu kũngĩ nĩ ekũhota gwĩtindĩka nĩ arĩheaga gĩa kũrĩa nĩguo kana tiguo na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tuoka na mũrata wakwa haha David Yukoro haha ngama harĩa rĩu ũguo ũyũ etagwo David Irungu nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Fineland Properties Limited nĩ hĩndĩ tũramũ-induct ũrĩa ithuĩ the Morio family tũrutaga wĩra rĩu ithuĩ David ithuĩ mawĩra ta maya nĩmo Ngai atũheire ma kũruta na ndũkĩgeithie mwĩroreri introduce yourself nĩgetha twarie na ugire wĩtagwo Muiruri niki kiratuma ngwite Irungu kana tondu we witagwo Irungu na Irungu ndari na thina we ndari na thina Muiruri tugeithie hare David thank you muno mwiroreri wa Ngogo TV amare twajitagwo David Thugu ni CEO wa Fineland Properties Limited na ngucokia ngatho muno ni ria muthiete na mbere na gutunyitirira na ithuĩ omothe bwana Ngoge ni anjirire he wira renda tuke turute ithuĩ tugweta Fineland Properties Limited tuguka tunyitanire nake nigetha the small way and the big way tungihota go transform mutore wa Mwanda Muiruri Ngai atuike wa gututeithia nigetha onake atuike wa guikara ta andu aria angi andu hega na ithuĩ tugutuika gukorwo tugukirathi asante sana ithuĩ David ithuĩ the Morio family uguo nĩguo turutaga wĩra rĩu tondũ nĩ ũrokire gũkũ gwitũ na you know the Morio family I'm introducing to you the CEO wa Fineland Properties Limited nĩ hĩndĩ aratũjoinire this week na tũramũ-induct turutaga wĩra ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ rĩu tarĩu tondũ gũkũ andũ aya nĩ megũkwamũkĩra na wendo na nĩ megũkũgũrĩra mĩgũnda na njĩra nene mũno wendia kĩndũ 10% kĩrĩa ũrĩonaga ithuĩ tũkaga gũteithĩrĩria andũ ta aya tarĩu mũndũ ta ũyũ arabatara mũciĩ tũbatie kũmwakĩra mũciĩ aikare ta andũ arĩa angĩ ategwĩtio ciringi ona ĩmwe tũmwakĩre mũciĩ nĩ gũikara ũgĩtũmenyaga rĩu ũguo nĩguo tũtindaga gũkũ kwĩna ndoro ũguo o tũrĩ nawe ũtindaga mĩgũnda-inĩ karibu sana wona mwanake ũyũ we tũmbone mũciĩ wake we toka tũmuonie rĩu tondũ we nĩ tũgĩire ndũgũ tumuonie gwaku ũrĩa kũhana rĩu gũkũ nĩkuo kwa mũndũ rĩu mũtarĩrie gwaku ũrĩa kũhana ũmenye we mũraihu ikarĩro gũikara ta mũtarĩrie bedroom ikaga ũguo ni auga haha nĩho ũkomaga ũtoria ma mbura yaura tonde ona kwĩna kũndũ kwĩna mĩanya gũkũ wĩkaga atĩa rĩu aimwe arugama ukarugama nginya mbura ĩkĩe bwana Ngoge mwana ũyũ rĩ aikara mũte kana gaikara thĩ harĩa okay rĩu David wakĩona haha nĩho arugagĩra David haha nĩrĩo riko rĩake ta koma ũrĩa ũkomaga ta tuonie ũrĩa ũkomaga ta tuonie we tuonie Oguo no kehumbĩra mwĩhumbĩre ũguo tuone ĩni no rĩrĩa imagine oguo rĩu na rĩu nĩ tondũ wa ũkua akoretwo agĩkoma rĩ nĩ akoretwo agĩturwo nĩ mbaru ndĩtiguo ũkĩra rĩu nĩ watuonia no kĩrĩa kĩangenia mũno about Muiruri atĩ ugĩte despite mathĩna mau mothe Ngai no mwĩhokeku na nĩ amwetereire nake Ngai nĩ oka wega biũ rĩu nĩ wĩtĩkĩtie Ngai waku nĩ oka biũ nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkũgĩa kanyũmba biũ mwathimwo biũ rĩu you can imagine David nĩ njugaga atĩrĩrĩ o ũrĩa hana rĩ mũndũ nĩ abatie kũnyitĩrĩrwo nĩgetha aikare mĩtũrĩre ĩtarĩ ĩngĩ ya kawaida you know mũndũ ona ndũngĩtĩkĩra your brother ikare haha ona ndũngĩtĩkĩra kana ona angĩkorwo hana atĩa no nginya mũteithĩrĩrie nĩgetha ikare wega na nĩgetha mũthuri ikare wega agĩe na gĩtanda tarĩu gũkũ nĩ araturwo nĩ mbaru gũkũ tondũ gũkoma ta andũ haha nginya gũkĩerĩ those long hours nĩ ũkũigua mbura yo ira araraga arũgamĩte kana ikarĩte thĩ harĩa ũguo irio ciake no ndikwenda gũkuonia ũrĩa ihana mwanake ũyũ arĩa maembe ndona maembe harĩa ũguo mwarĩa maembe rĩu rĩ ngwĩciria nĩ wakĩona ũrĩa hana na nĩ wakĩona mũtũrĩre ũhana rĩu rĩ because of your customers rĩ you know mĩgũnda yanyu mũrendia kũ Rĩcia nĩ ũndũ wa customers aitũ twĩna several projects no hena project ĩrĩa tũrambĩrĩirie nayo gũkũ tũramĩta Genesis Estate ĩ Kambĩrwa ĩ Kĩharũ constituency na nĩ kwa Ndende Nyoro na nĩ just 15 kilometers kuma Murang'a town nginya where the project is and 5 kilometers
meters kuma hau guthie Marua dual carriage na twina plots ya 50 by 100 going for 700 no turogire andu aria atano na ndiona andu a mbere atano umuthi kana by Monday nje offer ya hota gukorwo igithira ya going for 660 na sina ready title deeds koguo nitara customer moke mathie na mbere na partner na ithwe na in that gwiciona na ithwe nitugo commit at part of the 10% of the proceeds iria turionaga nitukwenda ona ithwe tutuike ngai wa gutuhuthira transformation ya miture ya andu ingi so we'll be doing this CSR project ngai nya gututeithia we'll be partnering with you nigetha at least tutuike a ku uplift na njo ngai endaga ithuothe tuikare na wendo no mundu ikare wega na twirite ona kiria kiega muno ni iria cio muthi rucio tutigetange na ruo ngai ni agwika ni agatuteithĩrĩria ni tuthiaga tukaiga mbeca muhuko muno tukaga taruta this need the case because case ya Muiru is a very needy case very needy case very needy case riu kuraire gukiura araire arugama uguo nawe komaga kuu gwaku wega na ni ngwisi ithuothe ni ngai ni augite ni wendo ati you should be your neighbor's keeper na tu share wendo na tungikaga uguo actually cases ici within the society cigikorwo cie nini muno niguo ngai ni aturathimete twitikire agutuika kuhuthika nigetha tu transform muturire wa bwana Muiru na I'm certain sure ngai atuteithia within a very short period goka kuruta testimony haha ena kamucie kega na transformation kinya neuga dread ici no aiga ne wenda gucienja yes no wenda kuhikania no wenda mundu biu ugiera mundu hana atia mundu athiriri ibarua we agathia kibarua okay twana ugo kwenda ena kamwe kana twiri kana ukwenda twana twiri no wega guti mundu ngithura guikara ta miture yakwa inde riu David before the scene that tutwaririe maundu matureheire ri niwe nderaga andu muthenya turarehingura project yaku njerugamira atiriri ati mundu no agure kia kiugia 50 by 100 nake naka kwa Ndindi Nyoro ake athomithagirio ciana buri muthenya ira turatindie na mheshimiwa Ndindi Nyoro turari nake ngoretwo the whole of this week tukoretwo twinake thiini wa makihingura project ciake ndeciagia project ino turakwira ino ya Finder Properties Limited kiani ya 50 Genesis Estate already ciringi ngiri mara matandatu ma 60 wa orori thiini wa season ino no ugure kia kiu na wake na ciana cia kwigathia thukuru kwa Ndindi Nyoro thukuru ni free ciothe it is free Tarudari atikumwekera campaign atikumwekera campaign even in terms of infrastructure farafara uko tukomonia the review yako kwina farafara kwina electricity all amenities guko tikura turakwira ugure ugeterera gukure guko riu ni gukuru ugo ni kwena tiona kia kiu ngihota ukigura thaici thutha wa meri no hote ukendia 800 kana ukendia 800 hena mundu ndiragia atiri ndirekaga survey na hau uguo ngamurie kia 50 by 100 nginyenderie ta kanjira 800 so for the sake of eroreri nigetha twambanirie na Finder Properties Limited mwitikire kuhura thimu ino 0768889923 nigetha tute guthii na mbere na guku twaragia na CEO morani na CEO wa Finder Properties Limited Mr David Thogo morani hamwe nake nigetha mwambirie process na maundu mothe makoro memega kuguo project yo ni cheka muno is very new project toima haha niho tuguthie na nituriga kumihoera nigetha ukorwo kiona project yo rathi na mbere hura thimu 0768889923 nigetha wigire na mugunda riu ri no akiona mundu gwitwo Muiru na no akiona uria aragikara na maica ta maya arikara ma kawaida nyumba yake ni tuonia mwiroreri no athingite na maici warutire ku ici riu na blankets warutire ku wa muthe eko no wakuheire no mwamuthikire ukia indo ciake okay thank you mwiroreri wakwa otora ngumenyithitie kuma hindi twambiririe tabarire ino ona itura riri no twakite nyumba ingita igiri na ni muwi thaisi twakite nyumba 66 houses ni gwenda kumu request with all the humility aratakwa aria munyendete aria munjiciragia meciria mega njugaga atiriri David hena gitumi kiria giatuma ngai areke nie nawe tuone
Muirore na riu ri nakwira gwa atiriri tutigathimirwo matuini na maundu maria mothe twina mo manene na hindi tukuhe atwira gwa atiriri utuhe umuthi irio citu cia gutuigana kugo tutibatie gwiciria horo wigie rucio muno tubatie gwiciria muirore ri araiga akomaga tiri-ini na agaturwo ni mbaru na ni njuga atiriri kwina andu maiga he andu no mare ati ndangihota kwiyake mundu ndangihota kwiyake nike ngutaririe guku gicagi-ini to nikuo njikaraga ciĩbaro wa gũkũ ri cirehagwo 200 kana 250 niguo nema 250 mundu ucio ni cio araria na ni cio aranyua ithuĩ David ri ithuĩ tutiekagira mundu tutika ati maundu manene tuhuthagira mabati maria ungiuga ma kawaida standard na nimo ma 32 gauge ibati rimwe riumaga ciringi 800 rimwe wanyita unjire atiriri mundu uthia kibarua ri nena ciana ri na heogwa 200 ri na kibarua kiu athia goro muthenya ringi ndarathio muthenya ni aratiririe tondu numenya cibarua itikoro hingo ciothe ri angikagura ibati rimwe ri just one arite na kanywa na gathomithia ciana na eka maundu maria mangi mothe agure ibati rimwe ria ciringi 400 na akagura mĩeri igana ni aguikara no umenya gibarua gitironekana hingo ciothe igitironekana hingo ciothe ugo muthi athukuma 250 umenya ni ringi kuria 200 na rucio ni ukire amenye kiria kingi kuria muthenya ucio ugu niguo atiriri muirore ri angigabanga kwiyakira nyumba ri ekwe miaka ta 10 muno angigaka nyumba nema na nikigwa tukiuga atiriri mundu to tikurega aregete ona ringi na andu marigicani tikurega mararega kumuteithia no hari ona o mena maundu maramatindika oro muthenya na nikio tugaga ati ni tawe murathime ati ni tunaga cia kuria na tukona ringi muno atige 1000 kana icigana ona ri nikio twiraga mundu atikire wa kurugama hamwe na ithui gweci ona hau ngwendaga gukuongerera atiriri rimwe muturire-ini ri he maundu mahapenaga mega kana moru na Ngai no eke maundu mau mothe akenda guka kwigocithia no korwo Ngai ekete maundu mothe akiiga muirore haha nigetha oke oni andu itura riri ati nie Ngai nie no nie Ngai mundu uria wi haria thu wonaga tariganire with all my own means nie no hote kuhuthira na uria Ngai ameku muthenya omothe na ni agutwika wa gutucenjeria mutura taruno na tha ici uyu thutha wa wiki moyo akiri na nyumba muirore no omothe ni Saturday umuthi ni mweri cigana umuthi ni mweri 14 wikinya mweri 30 ni wakona nyumba yaku nona Ngai ni akuririkana Ngai ni agwika wega ona tungimwakira na kanyumba kana ati aciarire tiguo ona tungimwakira na kanyumba ga 10 by 10 ri agarabatara maundu manene na tumwikirire gitanda kiu uguo so Ngai ni undu maundu ma maigagwo o tuguo twiga Ngai atumaga maundu mahanike ni undu wa ugoci wa ritwa riake na muiruri mundu ina thina ri kwira gwatiri mundu ina thina ni abatie kwanirira na kwina andu mundu ina thina abatie kuga ndina thina ukai mundeithie nigetha tuote kuma thiini wa thina-ini ucio so thank you very much ni tondu wa gwitikira tunyitirira twitikire kunyitirira mwanake uyu nigetha tumuteithiririe nigetha egire na mucie wake na maundu mothe ni mekwagirira so David aikorwo hau no ote gutwe mabati meri no twe mabati matatu no twe mabati maigana ona talk to us twe mabati twakire mwanake uyu nigetha maundu mothe matuike magukora makigacira ni uthia kanitha uthia kanitha iriku kienda na kianda itagwo atia itagwo atia getego Katholiki wewe wi mugatoliki good thank you ni miario thank you ni witu uyu ni witu riu ni wa ruthario muruthario na ni wega muno tugacokia ngatho cia manya muno ko tugeithie uka tugeithie horo waku muthuri uyu ni umui Tego Diabo Diabo murata wakwa na tumenyanĩire nake muno no ona ni mukoraga handu akithikathika barabara ajitia kiraiko kamwira kiraiko kihaha kamwira nyita kiraiko ina kibiriti kanjira nyita megue kamunengere ni tugatigana atia na ningeria cibarua ciakwa thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku tugutwa kumenyithia witikire kurugama na uhoro uyu na ni maundu mothe ni mekwagirira na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendi waku na maundu mothe ni mekwagirira na tugacokia ngatho ndungituhoithie nigetha turikiririe bota
Ndingĩhota. Ndũngĩhota. Mĩario. Ndũkĩhoe. Oya ũrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai. Hoya. Oya maha marĩa ũkũhoya. Haya. Ni sawa uko muhoere hena murata wake uigane kumuteithia mahoya ini muteithie mahoya geithio no ria ini ugamahu muteithie mahoya ini aba muthingu toka baine ya kirokani gakyo muthi muthamaki wa thamaki munene Ngai baba ne twatia nyari ni ciaku thamaki tolo maki ne wagirire muthamaki wa thamaki Ngai ikara ikare kia mwire muthamaki wa thamaki munene Ngai baba ne waka muthamaki wa hingura njia ciaku muthamaki wa thamaki Ngai baba muthamaki wa thamaki munene Ngai baba ne kuya nyumba muthamaki na ne kogacia muthamaki wa thamaki Ngai baba mwathani thini wa ritwa riaku Ngai ne twatia ritwa riaku Ngai baba ne toigana wagirire ne kwa ndino kuna ku Jesu twatikirika amen we nawe wa mahiukia nani sioka nani sioka nawe uka dance yuko Nancy haya tugeithie Nancy kono mulika ni twakire mutumia etagwo Elena na hake ada atukimwe mucie Nancy tugeithie hari uguo athikiriria itu ndamugeithia inyuothe thiini wa mwathani mugeithike na ningenete muno muthenya wa umuthi ni tondu mwanake o witu ni ekwehererio thina ni ngugi ningenete ni ngugi ni tondu mahinda maria ndamukaire ngiona mwanake no wathie na kiguo kana ona riria kurite araraga arugamite undu ucio ni unjikiraga ruo ngoro no tondi no hoti ngarigwo ni uria ngwika ngiona wega kaba huthire ngugi tondu ngugi ana tusaira na maundu maingi ana twakira anakira mutumia ungi na haha kianda ngiona ndimuhuthire orowe na riu uguo mungiringwo ni tha iria cia muringire hindi ya Elena riu ningi muringwo ni tha mwakire mwanake ono njigwe ngenete muno njokie ngatho ngugi urathimagwo muno ni Ngai ni gwiciragia andu taya ni tondu ti kwenda gwake akorwo hana uguo uko ni kurio gwake angihana tawe kana angihana tani uguo hana kabagage wiki no akoragwo ena uguo ruturi niguo ahana uguo ni no njugire murathimagwo muno ni Ngai ni tondu wa kuerera andu taya riu mukamaruta gikiro kiu ona ndukamwika maundu manene to mwehererie gukoma thi mwehererie thuyo mwehererie ndutu taru nie ndutaga wira wa Herothi uyu wa CSP niguo ndutaga na ni twanageria muno horo wa guthambia andu ndutu na kumathingira nyumba riu guku karigwo uguka guthinga ha ugwika atia riu uguo nikio ndirakwira ni ugwika wega muno wona wakira nyumba wona wamwakira nyumba eno ona remo ni kuhatani ni ndiukanga hata uguo ni ndikenaga ni ngukena muno makiria na murathimwo ni Ngai ni undu wa gwika uguo na Ngai akiheana moya kana munengere amen riu ri na se wiga mwanake uyu kuringana nake ri ni rutagira mawira make ni athia guthika bara akona kindu gia kuria riu thina uria wiho guko na kungigia kamuti kanini uguo ni endagio na kwendia kibau igithone mbeca cia kugura irio cia kuria na haria ngenagiria ndahoyaga ona ndekindu angikoragia kuoi ndayaga ndangiya kindu kia mundu tondu tukire na indo mugunda ndekindu kia mundu ahungagia na tondu ona tuturaga nake haha nie itangigura kindu ndimurehere ndangioka kunjira nengere kindu gia kuria ndiri no ningirwo ni tha njuke ndimurore ndimune kiria ndina kio ndimunengere ndaiyaga na riu kiria kina thina ni kamuti angiona kamuti ni kagimaro no nginye ndie ni githone gia kuria irigo rigithie kuma uguo rendagia ri mukono ariage mbeca rikurage riria mundu ucio mbeca cia kugura irio tariu riri gwake riri riri aritie gwake ni mumegwa ko ri gwake ni angiendetie tene ringiendirio tene na no wega tondu ri mundu anyitaga mburi iri nayo nigethe endie na ni undu uria umakagia wake ni ukona ngithie handu arute wira ahota ciringi 500 ainukaga na nguku yake agoka na nguku akamiga guku rimwe kaio kana iri ahuta kanyita kendia thina wake ni wa meciria kana ni thina wake ndakoragwo na thina wa meciria asa ni ndagasi ari tu gutondu ni ngihika guku ri ari ka mwana kanini akuriti uguo
no nĩ mwega mũno no nĩandĩkagwo nĩandĩkagwo wĩra wa kũrĩithia nĩarutaga wĩra na moko make no acimbe mũgũnda mũno rĩu ithuĩ tũngĩmũteithĩria na kamũciĩ-inĩ twamũkwamũra tondũ rĩu nĩekwĩyethera gĩa kũrĩa nĩigua David nĩekwĩyethera gĩa kũrĩa nĩekwĩyethera gĩa kũnyua so thĩna wake no kũremwo gwaka no kũremwo nĩ gwaka so thank you Nancy tondu wa gwĩka ũguo na ũkorwo concerned ũkuga atĩ tũgũthiĩ gĩtwĩra atĩa ũgũtwĩra atĩa Ngai amĩtongorie amen mũikare matukũ maingĩ amen wega amen thank you kiu no kĩrathimo tũrendithĩrio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nawe be part of this blessing nĩ njugaga atĩrĩ ũguo ndoiga atĩrĩ ũguo ugire atĩrĩrĩ hena kĩrĩa gĩatũma Ngai areke tuone na we nĩkĩo areka wone no ĩkorwo no ũndũ wona ndũkanaigi no ũndũ wona tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno nĩkĩo Ngai akũigĩte hau nĩgetha ũkorwo hau ihinda ta rĩrĩ nĩgetha wone na warĩkia kuona ũkorwo ũkĩona ũrĩa maũndũ magĩthiaga koguo o tũguo twaiga irũngu nĩ tũkũmũteithĩrĩria mũirũrĩ tũkũmũteithĩrĩria nĩgetha maũndũ make magĩre na nĩ tũkũhoya Ngai korwo hau no hote gũtũhe mabati rĩmwe mabati merĩ tũhe mabati namba citũ cia thimũ cikorwo cia 0794308645 twarĩriei arata akwa personally engage with me talk to me akorwo no hote rĩngĩ ona kũrũgamĩra project ĩno yothe tũrĩkie oro rĩmwe tondũ no kanyũmba ga 10 by 10 ũyũ arenda atĩ nyũmba nene ga 10 by 10 nĩ kĩega nĩgekũmũigana maisha make mathi na mbere ama kawaida thank you very much ni Nancy na niwe ukoretwa akindindika muno andumire uhoro uyu tene muno but turamwitwa ina maundu maingi muno makati nginya ihinda riragikinya ati maundu mothe nimekwagira Nancy mwanake uyu nekugia nyumba nigetha aikare o ta andu aria angi a kawaida nigetha atige guteseka na muture wake utuike wa kugaruruka na tugacokia ngatho cia manya muno so tuhoe Ngai muno indo ciothe nĩ cia Ngai na Ngai nĩwe ũciheanaga na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũteithia korwo wĩ hau no hote gũtũhe ibati rĩmwe mabati merĩ mabati matatũ nĩ ũgũkorwo namba citũ nĩ tũgũciĩkĩra hau ũguo tũmũteithĩrĩrie tũke tũmwakĩre mũciĩ twarĩkia kũmwakĩra mũciĩ maũndũ mothe makorwo me mega so David wakiona ũrĩa tũkĩrutaga wĩra ndona nĩ wĩra mũthaka by the way tũkĩhingũra nyũmba ya na twarĩ na ũyũ by the way David twarĩ nawe na tũgĩũka na tũkĩhingũra na nyũmba na maũndũ makĩrĩkĩrĩra ro wega na tũgacokeria Ngai ngatho njĩra Nancy ngamũmĩringa mwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkahe mũndũ kĩndũ ndũkanamume thutha kũmenya ũrĩa gwĩka nakĩo we nĩ wamũheire wĩra waku nĩ warutire koguo nĩ ũkaheo muoyo nĩ Ngai kana igua nĩ ekwendia kana igua nĩ egwĩka atĩa we wĩra waku warĩ wa kũheana kuu kũngĩ ũtigĩre mwathani so thank you very much tũgacokia ngatho cia mamenyero these are very successful story na nĩ tũkũmwĩta tũkĩhingũra nyũmba ĩno nĩgetha mwanake ũyũ tũmũhandrova nyũmba yake na tũkamũcokeria ngatho cia manya mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega gũtware ĩmwe kwa ĩmwe twathiĩ kũrĩa gwa Finrad Properties Limited na Ngai nĩ ekũmũrathima thank you very much asante sana so nĩ tũkwenda inyuĩ mwĩ kũrĩa social media-inĩ citũ tũdedicate mũgũnda ũyũ hamwe na inyuĩ nĩgetha mũmenye atĩ Apostle Ngũgĩ wa Karanja na director witũ nĩ twarathima mũgũnda ũyũ na nĩ mũrathimĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe nĩ tũkwenda kũrĩtĩa mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega we wĩ Ngai mũtugi utugi na kuhonokania ire moko-inĩ maku nĩ tuoka haha ithuĩ ndungata ciaku niĩ hamwe na Reverend Patrick Ngũgĩ wa Karanja na director wa kambuni itũ ĩrĩa twendete mũno twagũthaitha mwathani wambanĩrĩria na ithuĩ ikinya o ikinya ũthamaki-inĩ waku Ngai twahoya ona twacokia ngatho amen ngũria mũtungatĩri Reverend Patrick karibu sana Reverend Patrick tuma nake no imo hamwe na ithuĩ exactly asante good domera kĩambĩrĩria 12 mũhari wemwe mũgũka mwena ũyũ tũkwambĩrĩria haha tondũ haha twambĩrĩria asante na rĩrĩ Jehova akĩra Ibrahimu atĩrĩ ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire ume kuo ũrĩ na andũ anyu ũkiuma nyũmba-inĩ ya thoguo ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia na niĩ nĩ ngatũma thĩinĩ waku kume rũrĩrĩ rũnene na nĩ ngakũrathima Ngai wakwa na mathani wakwa we ũtũraga muoyo tene na tene ndoka mbere-inĩ yaku nĩgetha Ngai wa matu nyambĩrĩria makinya makũrathima mũgũnda ũyũ we nĩwe wonetie ndungata yaku kũrĩa Ngai wa matu ũngĩmũtheremeria na gũkũ Ngai wa matu ndagũrĩte kũrĩ gwake agũrĩte nĩgetha Ngai wakwa na mathani wakwa andũ arĩa Ngai wa matu marĩũka kũgũra gũkũ Ngai wa matu makonera ũhurũko na makonera kĩrathimo na ithuĩ twĩ ta ndungata ciaku tauga atĩrĩrĩ Jehova korwo twĩkaguo
twauga atiriri ta ndungata ciaku mwathani korwo twikaguo twauga atiriri ta ndungata ciaku korwo twikaguo na ni riu ngikioya Ngai wa matu-ini kinya riri ndigetha ndigithokithanie mugunda uyu na magongona maria mothe manarutirwo kuo thamaki-ini wa Ngai roho na Jesu mwathani witu witikire ni tondu wa kigongona giaku kiria gitongoragia andu moka guku mwathani ri bakagiaga thayu thiini wa ritwa riaku Ngai twahoya ona twacokia ngatho amen ndeithia na maguta mutungatiri amen mwathani mwenetha Ngai we uturaga muoyo ni tukwenda kurathima tiri uyu twawathiriria kirathimo giaku twawathiriria utugi waku twawathiriria thayo waku Ngai wakwa na mwathani wakwa tondu andu aya ni magoka magure na mature guku twahoya Ngai wakwa na mwathani wakwa magatheremera kuo Ngai wa matu-ini magatigithukania na kiria giothe kingituma bage gukenerera kirathimo giki twarathima na twa dedicate mugunda uyu uthamaki-ini wa Ngai roho na Jesu mwathani witu amen tuguthi nginya kuharia guthomerwo Thaburi 91 kuma muhari wa mbere thiini wa ritwa ria Jesu uria uteire ahithetwo hitho-ini wa uria uri iguru muno arikaraga kigunya-ini kia mwene hinya Ngai wakwa na mwathani wakwa itora ritangirangirwo niwe arangeri marutaga wira wa tuhu niho hena muno muhaka wa mugunda na migunda ino ringi mwathani ndagiguthaitha ni tondu wa wega waku wogiteri waku maguta maku na anointing yaku iture hamwe na mugunda uyu uthamaki-ini wa Ngai roho na Jesu mwathani witu na kuona Ngai we ni uturaga muoyo twaitiriria maguta maku kigongona-ini na twaitiriria maguta maku mugunda-ini uyu tuge atiriri andu aguku marotherema ugai marotherema andu aria mareguraga guku marotura andu aria mareguraga guku Ngai wa matu-ini oromahandaga wega thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Muriu na Ngai roho mutheru amen no riri ririkanaga Jehova Ngai waku ni gukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio Ngai wakwa na mwathani wakwa he andu utonga wa kwigwira gituro ta giki he andu utonga wa kwigira kundu ta guku he andu utonga Ngai wa matu-ini getha moke na moka guku Ngai wa matu-ini ndi uri maririkanagia ati we ni wamaheire kundu guku twarathima mugunda uyu twarathima kambuni ino uthamaki-ini wa Ngai roho na Jesu mwathani witu amen Reverend witu Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njara ciara-ini iria iri nyaki nduru andeithagia ngurumo cia mai o maria mena uhuruko Ngai urorithia andu aku ngurumo-ini cia mai maria mena uhuruko tuma andu aku aria mariukaga guku megire thayu na megire gikeno ona director witu mwathani utume ngoro yake igie na thayu na igie na gikeno utume onake Ngugi wa Karanja egire na thayu na egire na gikeno uthamaki-ini wa Ngai roho na Jesu mwathani witu amen mai maya Ngai wakwa na mwathani wakwa ni nguitiriria gituge giki kia muico njuge atiriri kurogia muoyo amen njuge atiriri kurogia muoyo amen njuge atiriri kurogia muoyo andu aya aku marorathimwo niwe maroturio niwe na marorathimika niwe uthamaki-ini waku Ngai roho na Jesu mwathani witu ndi nguitiriria maguta maria manungi wega tiri-ini uyu ndi unyitithanie na kirikaniro giaku kia wega ndi unyitithanie na kirikaniro giaku kia thayu ati ndungata yaku director witu ndi akuona kirathima na ni egukenio ni tiri uyu ndungata yaku Karanja ni egukenio na ni ekuona wega ni tiri uyu ona andu aria maratwirorera bangikagura guku tondu ni ukumareheri ni magaturaga na thayu na ni magaturaga na gikeno thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Muriu na Ngai roho mutheru amen Psalms 121 itana imoko tondu riu gitu tiagituka kindu kimwe yes ningutira maitho ndorererie irima-ini uteithio wakwa ungiuma naku cokera ringi ningutira maitho ndorererie irima-ini uteithio wakwa ungikiuma naku thie na mbere uteithio wakwa ri umaga kwi Jehova uria wombire iguru na thi Ngai wakwa na mwathani wakwa tutire na ugi wa kwendia mugunda uyu no uteithio witu umanite na kuri we we ni wotumaga kindu kiendio na gikendeka
we no tomaga kindu kianirirwo na gigathie ndagiguthaitha atirire mwathani tondu we niwe gutuma andu aya megendie mugunda uyu gutiri hindi ona imwe tukegana tondu uteithio witu ukumana na kuri we uteithio witu ukumana na kuri we uteithio witu ukumana na kuri we na riu mwathani andu aya makiruta wira ndaguthaitha uture marathimite ndaguthaitha uture umekite wega ndaguthaitha uture o mundu umuhete umithio wa guka mugunda-ini uyu ona ni ndita ndungata yaku ndirotaranira na umwe wa Ngai akirathimo kia mugunda uyu mwathani thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru riu ngumuhaka maguta manungi wega ta maria Jesu Kristo ahakirwo hindi ria aciarirwo mwathani arokurathima amen raigua kanungo raigua kanungo riu ri Ngai akuheithie favor thiini wa ritwa ria Jesu ona we Ngai akuheithie favor maguta makurathima mugunda ri ti ta maria tuitagiriria andu aria makuite tondu turenda na makorome magoro muno na matikome maingi muno tondu megoro taki riu Ngai witu murathima na ni ndamurutira igongona na ngoro theru ithe tiwega tuhoe ni undu wa andu aria thank you tukihoyagirwo korwo imwe wa aria megukorwo mugunda uyu ni murathime namba ya Fineland Properties Limited 0768889923 waranirie na Dave imwe kwa imwe akubange mwigire mugunda uyu na muthereme twarikirie mutungatiri atuhore thank you very much man of God ni tondu wa gwitikira guka guturathimira muci uyu riu nigetha ona aya makiwa mamukire boy murathime you don't take it for granted thank you so much yes Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu twakinya gaturumo ka igongona ritu twaguthaitha atiriri mwathani rathima kambuni ino rathima Ngugi wa Karanja rathima andu aria othe matumaga program ino ikinyanire twagiguthaitha atiriri andu aya ni tukumenderia mugunda uyu mahe mbeca cia kugura na Ngai wa matu-ini ukamahe gikindirio thiini wa ritwa ria Jesu ni ndita ndungata yaku ndatiga kirathimo tiri uyu thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ya ngwataniro Roho Mutheru roganithirwo ni ngo ciothe tene na tene na kio kirathimo kia Ngai the mwene hinya wothe kia Ngai Murio na kia Ngai Roho Mutheru kirotura kiri Ngai ritu riu ona tene na tene naguo thayo wa Ngai uria tangiomenyekana uria utari urikaragia ngoro citu na gwiciria gwitu nakuo thiini wa Kristo Jesu mwathani witu amen Ndio neighbor witu guku Fineland Properties Limited wage no thina ri mukanjuria kiuria maya macio marangora ikuruka turi andu kwina barabara ta mere ciekuo ikuo turi overshaped na kamberua barabara guthie kuria etagwate get resort alafu mehuhi ukioguo ndwariconya kiria ndwariconya kwa thamaki riu na kenje kirio haha wanda thitima tari mundu angenda guka gutuika ni andu menda guka gutuika ni bazi yaku hari no mbere moke makwa guka niki kuhana ta mere kuhana ndi kwega maembe mari kuo marigo tuhandaga kinya mianga tutatieti tuhande kwa ndari no ndo kunyia mairi no butternut na melon na indo ingi na imeko makurima mari haha ruhongo mu pipe igana uguo no hithwo kuo igana uguo no interior ne betigarite kuingirio twakenda nene ya itu maingiri batuingirie tuhande kurima so ato turakura ukore kundu gukurite ni kundu guthaka these nene eyo ukore neighbor waku ha uguo niuga ni kundu kwega ni kundu guthaka take advantage of the season ngetha tinga ndo mona atari ngano na tulimaga irimera igiri nikote uci twahanda June ntware aboco July ni kugetha tucoke mugunda tuhande ingi December tugethe niguo guti kuhota asante sana thank you asante sana ndio make asante thank you baba asante sana hi good people my name is David Dugu the CEO of Fineland Properties Limited. We are introducing to you our newest project called Genesis Estate. It is situated in Kambirwa, that is in Kiharu constituency, Murang'a County. The project has all social amenities, water, electricity, and well-tarmacked roads.
The plots are going for 700 and we have the discount for the very first 5 people going for 660. If you want to reach us, our physical offices are at the Finland Business Center in Keno, and you can get to us through our phone numbers, either WhatsApp or a call. The number is 0768 88 99 23. Once again, our number that you can get us to us is 0768 88 99 23. Thank you.